Athacia mwanya muno makiria mwirari wa Inero TV niguthie na mbere na gutwirorera ireketie kwihanda wega thaa 10 cia hwaini na maya ni matemo ma mohoro maingi maria turagithie na mbere na ukuhaririria otoria maragithie na mbere na kuhanika guku bururi-ini ni ria kwajiteka gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati ministry ya ugima wa mwiri iri hatikaini ya kugumirwo ni migomo thutha wa aruti a wira a ngwataniro itiganite cia ugima wa mwiri kuga ni mekuiga miro yao thi wona thirikari ya kuhingia ngirimiti ya marehi mao o undu umwe na wandikani. Uhoro uyu ukite thutha wa ciama cia arigitani atungati ya arwaru na ene kliniki guku bururi-ini hamwe na ciama ingi nyingi kuga thirikari cia county iregete kurekereria kigina gia kuriha aruti a wira ona thengia wa ministry ya ugima wa mwiri kurekereria mbeca icio. County ya Kiambu ni egumirwo ni mathiri maingi anyiti itemi makiuga mahete thirikari ya Kiambu notithi ya thiku 7 kwaga uguo matafanie migomo. Ni ngwenda kwariria especially atumia aria mathuritwo Kiambu County kiuga ni magirirwo ni kurugama na kwariria uhoro uyu wa strike ino ya Kiambu. Riu tukinyetie mieri ina madagitari marenja na andu a Kiambu makihenagio ati kwina wira urathi na mbere na gutiri waheana mukana wa thiku 7 angikorwo matigukorwo makirora maundu maya by Monday next week nitugakorwo tukiheana notice ya all the unions na twetereire notice yethire kuma Tuesday next week niturajiriria demonstrations ni undu wa horocio wa Kiambu, demonstration ni undu wa Global Fund, demonstrations ni undu wa UHC, demonstration ni kwaga gukinyaniria mbeca iria ciakoretwo ikiongererwo ni SRC. They're not complying to court orders because you also have them ongoing contempt against them. And again, you've seen what the ministry did yesterday. About 697 interns were removed in Kiambu. That is about 200 doctors, 200 nurses, clinical officers, and all these. What is this? What is the impact of this on the people who live in Kiambu? It means they'll have to travel distances to have this matter. Nayo thirikari nithiete na mbere kwandika arutani wira niguo kuhotithia gukinyaniria mutaratara wa githomo gia CBC iri mehaririria maarutwo aria maraingira grade ya 10 mari gacumbiri. Kuringana na muikarĩrĩgĩti wa commission ya kwandĩka arutani niwe Jamrick Muturi, thirikari ni yandĩkĩte arutani makiria ma 90,000 na gũkinyĩria mwaka wa 2026 kuratanywo ni ugakorwo kwandĩkĩtwo arutani angĩ 12,000 na kuongerera ithabu rĩa arutani aria rĩu makinyĩte 450. Arutani aria matanyĩtwo kwamũkĩra arutwo grade ya 10 ni marathomithio na kuharĩrio atongoria mihang'o ĩrĩa ĩratongorio ni TSC hamwe na anyiti itemi manyitanĩire harĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arutani bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa Alliance Boys Gĩkũyũ. With siblings, nashukuru sana. Madison Semaster also. Semaster gave us. Go to the Jazamiti app. There's a Jazamiti app on the Android Play Store. Hello colleagues, make sure you have the Jazamiti app. I know where it is. Avotete kuturekeria mbesa na tuka andika arimo 76,000 January no tokite ya 2026 ni tukora twena arimu engi 24,000 arama kwandikwa January they know yes because for no varina I mean itinene muno ri arima takoneka na president ke mwenyewe na ala promise ati mwaka tokite ni tukuvua mbesa makiria cia andika arimu engi 20,000 koguo miaka yake na akora atetheretie kwandika arimu 1,100. Nao atongoria a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ya mũhuro ni matafanĩtie mahenya maria muoroto wao ni kumenyithia mũingĩ na makiria atimia ciĩgiĩ mathĩna mitino ona ningĩ wongerereku wa ikuũ iria ciumanaga na kura muno wa thakame hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana makiria rĩrĩa marĩ mũciĩ. Maabitha aya ni maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ atimia marĩhagĩrwo ciana thibitarĩ kũrĩa marĩkoragwo makiamũkĩra motungata mega. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 gĩa ikuũ cia atimia ciumanaga na mathĩna ma ũciari
na kĩo gĩcunjĩ kĩa 34 kiumanaga na kura muno. Waziri, asante sana kwa kutuelekeza. So nataka kuambia community wetu na ushirika waingie kule ndani kufundisha watu ya kwamba ni ya maana sana mama kufika clinic na mama kufika hospitali, tuje tuokoe maisha, mtu asije kufa baadaye iwe ni majuto kwetu ya kwamba tumepoteza watu wa maana katika community yetu. Katika hafla hii ya kuend postpartum hemorrhage ni kuhamasisha wanaume ama wazee pale manyumbani kuwa wanafaa pia kuwaelewa mama akianza kuwa mjamzito anaanza kuwa encourage wa mama kwenda hospitali. Kwa hivyo niwaambie usikubali mahali yoyote kusalia nyumbani. Afadhali ufike kwa hospitali ndio kama kuna changamoto yoyote tuweze kujua mapema. Naguo wagi wa githomo na ugi uria uratwarana mawira maria marikuo niguo thina munene uria urahinga uthii wa na mbere gitaro-ini kia Afrika na ona gucungiriria wongerereku wa aria matari mawira nikio bengi ya thi na urumwe wa university cia Afrika ya irathiro onyitaniri-ini na ikundi ingi cia kimabũrũri ihariirie kigomano gia gwetha njira cia kung'ethanira na thina uyu. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Ona gutuika oro mwaka ayuthi makiria ma milioni 15 niyo mahumbagwo thũmbĩ ya gutiriha mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Ayuthi milioni 3 tu niyo mahotaga kuona mawĩra, thĩna ũrĩa gwetanĩtio na ũkunderu wa ũgĩ na ũtaaramu ũrĩa ũrabatarĩka mawĩra-inĩ maingĩ kũrĩ ayuthi aya ona marĩ athomu. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ bengi ya thĩ, mabũrũri ma Afrika nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra arutwo maramũkĩra mathomo mararingana na mawĩra marĩa marĩ kuo. We will explore practical tools, scalable models and sector-specific strategies from agribusiness to energy, health, manufacturing and tourism, just to mention a few. Economies cannot move from subsistence to modern agriculture or agri-food, from small retail to scalable services, and into competitive manufacturing and industry and digital industries without stronger skills systems. Our approach will be to design skills programs that are tailored to each sector, adapted to country context, and integrated within sector operations. Thirikari ya Kenya ikinyiriirie ati kwetukira thukuru cia kothi cia moko TVET ni irahota kunora ayuthi makiria na ugi wa kiria kirabatarika thoko-ini ya mawira. We are keen not only to expand access to TVET training by establishing more TVET institutions and increasing the enrollment from the current 700,000 students to 2 million by the end of this year. Kwagirithia mutaratara wa githomo niguo utwarane na mawira maria mari kuo. Oho ni njira imwe ya kuguciriria aigithia, kuona aigithia matigubatara gucoka muhuko niguo kuhe mathomo aruti wira ao. An increase in highly skilled workforce could lead to an increase in investments in physical capital, and this leads to a further increase in the size of the economy. We must train, they have already said that, job-specific skills, demand-driven training, and in my department, we love saying that we must train from industry, with industry, for industry. Bengi ya thĩ nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wayo gũteithĩrĩria ayuthi kwamũkĩra mathomo maratwarana na mawĩra marĩa marĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nayo ngirimiti ya AGOA ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia mabũrũri ma Afrika kwenderia bũrũri wa Amerika mĩthemba ĩtiganĩte ya indo itakũgathĩkĩrwo magoti
itanyetwo gukinya muthia utuku o muthi tariki 30 mweri wa kenda thutha wa kurutithio wira kwa ihinda ria miaka 25. Ngirimiti ino irakinya muthia thutha wa itua ria president wa America Donald Trump ria kugathikira indo cia kuma gitaro kia Africa igoti ria gicunje gia 10% ari igeria ria America ria kugitira indo iria ithondekagirwo bururi-ini ucio. Konino kwa ngirimiti ino gucungiriria wagagu munene amukwa ya kuhotomia wonjoria wa gutuma indo nja wa bururi amu gitaro kia Africa gitumaga makiria ma mithemba 18,000 ya indo kugerera ngirimiti ino kuria naguo bururi wa Kenya utumaga indo makiria ma mithemba 6,000 na oho ni ngirimiti iturite mieke ya mawira makiria ma 65,000 iganda-ini itiganite guku bururi-ini. Nao anyiti itemi kuma kaunti-ini ya Kajiado aria maruagira ihoto cia ciana ni magomanite niguo kwaririria maundu megemainie na ciana na muno cia airetu. Gikaro-ini kiu ni kuhithukite ati mathina maingi maria makoretwo makigumira ciana ni hamwe na kuoha nda maria nini, kuhikithio kia hinya mario anini na kuruithio kwa airetu. Aciari ni moritio kugitira ciana na makiria ihinda riri thukuru irorete kuhingwo. In Kajiado, the level of teen pregnancy has been really high. And I think in the last 2 months, we've had 1375 cases of teenage pregnancy. And we are trying to really curb that, just to let them understand about their body. They have an option to say no. And if they are being forced into something, on how best they can report to the organizations on the ground if they cannot be able to reach the government. Issues is the early marriages, some of which are forced marriages, and it's a cultural issue. We've also had issues of teenage pregnancy, and the worst of all, we've had the cases of FGM. The students meet during the clubs and societies session, that's on Tuesdays, and they discuss the challenges they go through as teenagers. Once they discuss these challenges, they again sit down and discuss the possible solutions. Yetu ni kuwaita washikadau wote na hasa viongozi wa jamii na pia hata viongozi wa siasa ama wenye wameajiriwa na serikali. Sisi sote tuweze kushirikiana. Kwanza wale watu wanatekeleza hii ukeketaji tuweze kujua ni akina nani. Thutha wa kahinda kanene ka bara na nduma gicagi-ini kia Ramacha Baringo ya muhuro riu aikari mari na mwihoko wa thayo thutha wao kuona utheri wa thitima rita riao ria mbere. Gicagi giki gikoretwo kigumirwo ni uhaguku wa ugitiri, oici wa mahiu na njuragano iria icungiririe magana ma andu gutemio yao. Atongoria mwena uyu marauga utheri uyu ni ukuhotithia kunina bara cia kinduriri na gucokia thayo uria ni muthingi hari uthii wa na mbere. Tumepoteza watu zaidi ya 474 ambao wako kwa ardhi kwa ajili ya bunduki na risasi. Ndiposa waziri wetu, ni ajabu kwamba saa hii Mungu ametutendea, serikali wametutendea. And this tranquility we witness today is a symbol of national regeneration, a symbol of a people who have decided to live together in harmony. And I am sure that with these efforts and with the support of the government, this place is going to change forever. Nayo thirikari kugerera ministry ya wenji wa mahiga magoro no tonga wa mai-ini nimekanirire ngirimiti ya kurutithania wira na kamboni imwe ya kimabũrũri na iria irũmbũyanagia na maundu megie uramati wa utonga wa mai-ini kuma bũrũri-ini wa Malaysia. Ngirimiti ino ikuhotithia hari uturi wa mieke ya mawira ro hamwe na kugacirithia utegi wa thamaki kugerera mathomo maria mariheanagwo kuri ategi a thamaki. Uiguano uyu utanyitwo kumba mawira matanyihire 1,000 kaunti-ini iria ithiũrũrũkĩirwo ni Maria. We have capacity building, of course, sustainable fisheries and blue economy, and many other aspects within the MOU. World Fish has been working with the State Department and our research institute, Kenya Marine and Research Institute, KEMFRI, for many years. But we felt it fit not to
not to just work together in various projects, but to broaden the scope and come up with an MOU that will assist us now to have programs that we can be able, to expand that scope and involve the people. For us, what role for science and innovation, right? How can we deploy science and innovation to create economic mobility opportunities for the youth across Kenya? I think for me that's really key in terms of what change are we going to bring as opposed to how much investment are we going to bring in. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa 10 na otogu waigwa metwo macio no matemo mohoro mangi na njira njandadu kuona makiria na ndikiru ni wana cihanda wega thaa 1 na thaa 3 guku kwa Inooro TV no gwa thaa ici gugutiga moko-ini ma timu ya Mwigangaro tongoretio ni